Cia muthenya umuthi na gututirithia ne IG Ngugi, my brother. Baba. How are you? Niĩ ndĩ mwega piũ. Maundu maikarite atia? Maundu nĩ mega. Rũciũ umuthi ngwĩciria nĩ wega neana ngeithi ciaku. Kwĩ mũthuri wĩtagwo Mũhĩndĩ. Right. Na mũrata wakwa wĩtagwo Mofam. Mofam. Na maũndũ mangĩthi no ngariganĩrwo. Mofam nĩ aracokire? Mofam wĩ gũkũ. Aranjĩra Christmas nĩwe nake. Kabisa. Ũbange ũrĩa ũkwenda. Ũkũbanga na kũbanga. Yes. Karibu sana. Asante. Reke tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa mũthĩ, ngĩambĩrĩria na ngathĩti ya Kenya's #1 free newspaper People Daily. Kenya milioni 16 makoragwo magĩikara rungu rwa raini ya ũthĩni, nĩ kũringana na riboti ĩrarutirwo nĩ ũrũmwe wa mabũrũri. Riboti ĩrĩa ĩtambũrũkĩtio karatathi ga gatandatũ ngathĩti-inĩ ĩno ĩgĩtarĩria atĩ kwaga kũiganana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gwakorwo kũrĩ andũ atongu mũno na arĩa angĩ magathĩna makĩria. Nĩ ndeto ĩkoretwo ĩtũmĩte Kenya yume kuma position number 142 mwaka wa 2017 nginya position 147 mwaka wa 2018 kũringana na riboti ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ kĩama kĩa ũrũmwe wa mabũrũri kĩa ũthii wa nambere nĩkĩo UNDP. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ akenya milioni 16 arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 34 harĩ akenya 47 makoragwo mena ũthĩni mũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Karatathi ga gatandatũ. Ngwĩciria bwana Njogu nĩ ũhoro wa kĩeha mũno kuona atĩ kũrĩ na andũ atongu mũno na amwe mara live below poverty line. Na nĩ tũbatiĩ gwĩciria mũno na tũrore thĩna witũ wĩha. Kenya tugaga backbone economy itũ nĩ agriculture na tourism, na agriculture ĩno nĩyo ũkoraga atĩ mathĩna magũmĩra arĩmi, mathĩna marũgũmĩra arĩmi, ũtonga wao naguo ũgakorwo nĩ magĩtĩra hinya Njogu. Na niĩ nguga atĩrĩ, my suggestion is this: angĩkorwo no tũhote gũkorwo atĩ o mũndũ andũ aya, tondũ ũigua atĩ mũndũ nĩ mũthĩni mũno, nĩ mũndũ ũtangĩhota kũigĩra irio metha-inĩ yake Njogu. Na Kenya rĩ, bũrũri witũ nĩ mũtongu, Ngai nĩ atũheire tĩri mwega, Ngai nĩ atũheaga mbura. No ũgakora atĩ Njogu thutha wa ihinda rĩrĩ rĩothe rĩa mbura gũthira, thutha wa mĩeri 3 ũkaigua he andũ marakua nĩ ng'aragu. Ũtonga ũrĩa mũnene mũno rĩ, mũgĩkauga ũtonga nĩ matigari ma nda. Koguo tũngĩamba kũhonia andũ na ndarĩ, maũndũ maya mangĩ nĩ mekwĩrehe Njogu. Koguo njuge is something pathetic, no nĩ tũbatiĩ gwĩciria mũno. Ministry ya planning nĩ ĩbatiĩ gwĩciria mũno ũrĩa Kenya tũkũmarora wega. Tũgĩthiĩ karatathi ga kerĩ, ngathĩti ĩno ya People Daily ĩroiga Managing Director wa kambuni ya Kenya Ports Authority nĩwe Daniel Manduku muthenya wa ira nĩ aragũthirwo igũtha inene thutha wa igoti gũkorwo rĩkiuga atĩ mũnene wa thitango kana rũhonge rwa CID no rũmũthuthurie ũhoro wĩgiĩ ungumania wa ciringi birioni 2 na milioni 700. Judge Eric Ogolla aroigire atĩ ona angĩkorwo kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania nĩyo ĩhetwo wĩra ũcio, ona rũhonge rwa CID no rũkorwo kana rwa DCI no rũkorwo rũkĩthuthuria mũndũ wothe ũrĩ thĩinĩ wa ungumania. Bwana Njogu, ngwĩciria hau gabere andũ nĩ mareciragia no matake refuge in our courts, tondũ wathiĩ angĩkorwo nĩ ona to kũnyitwo hena kĩndũ tũtaga anticipatory board, andũ marathiĩ gatũ kũu makoya anticipatory board nĩgetha matikanyitwo. And this I really want to commend Judge Ogolla nĩ tondũ wa itua rĩrĩa aratuire, nĩ tondũ Njogu angĩkorwo mũndũ nĩ committed an economic crime nĩ abatiĩ kuoerwo makinya, na mũndũ angĩkorwo nĩ clean ndabatiĩ gwĩtigĩra akarigwo atĩrĩrĩ hihi gũgũthiĩ atĩa. Abatiĩ gwĩjipresent angĩkorwo nĩ clean ana evidence ĩrĩa enayo kana defense yake we mwene, nĩgetha angĩkorwo nĩ clean arekerio nĩ igoti. Igoti rĩ, tugaga everyone is presumed innocent until proven guilty. Koguo angĩkorwo mũndũ nĩ guilty, mũndũ nĩ innocent, ndabatiĩ gwĩtigĩra ũndũ o wothe. No rĩu some steps andũ mamekaga atĩ kwa nĩ mũndũ nenda gũthiĩ kũrũgamia macira marĩa maigoti-inĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ararũgamia macira nĩkĩ? Angĩkorwo nĩ mũndũ clean, Njogu ndingĩgũkũ accuse no ũndũ angĩkorwo wĩ mũndũ clean ũcoke ningĩ ũteng'ere igoti-inĩ atĩ ũhane twenda kũrũgamia kana kũ block wĩra njĩra ya justice. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũru mũno. Koguo andũ nĩ twĩrute atĩrĩ, angĩkorwo wĩ innocent, just present yourself na igoti, tondũ thikũ ici magoti maitũ I think nĩ developete, at least magoti maitũ thikũ ici nĩ mararenda fair judgment na gũtirĩ mũndũ batiĩ gũkorwo agĩtigĩra. Koguo present yourself bwana Manduku. Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gwĩ present yourself, karatathi gaka na Sonko nĩ aratanywo korwo agĩkinya igoti-inĩ kũrĩa mwena wa Voi Town
gucokia thitango ithatu na ni uhoro wigie kurumana ona ningi uhoro wigie kurega gwikio ngono. Uyu Sonko maugaga atiriri Njogu ngwiciria gikukiana kinya miti yothe nitenderaga. Bwana Sonko ni ukurikana ni thitango iria arathitangwo ni tondu wa behavior yake hindi iria anyitagwo kuria Voi na ni aresistaga arrest na akirumana na agikiria muthigari ngundi. No meru kugutha muthigari cira uria ukoragwo muritu muno ni cira wa assault. Uguo ni ndikumuhoera uru no ngumuhoera atiriri, let the law take its course. O karatathi gaka na Speaker wa County Assembly ya Nairobi Beatrice Elachi muthenya wa ira ni araingiririo thiini wa ngucanio cia impeach kana kuhagura mundu gwitwo Mike Sonko gwatuika ati ni aragiririria ndeto ino ikorwo githi na mbere. Gatheti ino iratariria ati kuringana na grupu iria iratanya gukorwo igiikia Sonko nja maroiga ati County Assembly kana mundu gwitwo Elachi arenda kuhuthira ati gutire andu a kuigana agwitia giikaro giki gia kuhagura Sonko. As a speaker ni afati gukorwo Elachi murata witu ni afati go play a neutral role ndakahane ta take sides na we nowe ungiheana authority na kugazette special sittings tondu akimenya thaici bunge ndiracemania Bwana Njogu nowe ena powers cia gwitikiria eko he mundu requestete ati ukorwo na special sitting ni tondu wa undu fulani kana fulani ni afati gwitikiria maundu macio ndu gwera Elachi ni ndiramenya hari ari ni tondu onake Sonko ndigwiciria ni gukoma akomete no onake no nginya oko ni arageria go scheme na gwiciria we ni arenda ko avoid muno conflict na Sonko no gumwira atiriri we athurute wira na backing yake wa ndakahane ta arenda kugomera mwena uyu kana uri ungi na gwiciria mundu wothe angi request ni marenda gucemania assembly ya Nairobi ngo ni arenda gucemania ndafati gukorwo akima object tondu wari aikoni megucemania gigatiba Njogu na mariria maundu maria mega gatiba-ini mariria uthi wa na mbere wa Nairobi kana mariria utongoria wa Nairobi and the future of Nairobi ndikona gitumi kiiganu kia kugiriria andu macemania aikoni magoka na mae gukari kura mwika kana yage kura mwika igana kana yage kuigana ri ndafati ku blame ko nekane tari we uragiriria ringi yoke kana yage koguo aikora andu macemania andu ni mandaga gucemania reke macemanie. Tugithi karatathi ga gatano gatheti ino iroiga deti na igekira quotes deti na ruhonge rwa CID kwaga gukinyanira o riria CID kana ruhonge rwa DCI kuga ithu tutiretete King Kaka uyu wa Wajinga Nyinyi Wajinga Nyinyi ni rwimbo nguga rwina maundu maritu muno na as a country tufatie ku reflect and another thing ngoda kuga ati ni maundu ni rwimbo rutana research wega muno tondu Njogu nona shirini wa defamation wa iguru taru turauga iguru ni enda guthitanga muini witagwo King Kaka athia muthitaga King Kaka ni uka na evidence aretire wa iguru muici arute evidence ya kuga ati wa iguru aire giki na jugi atiriri ni digwiciria DCI to ni ndiraigua state ndiraigua a complainant na ndugitwo ni DCI oro uguo Njogu na niramenya we uhoro wa ku investigate ti undu mundu okagira oro remwe na rwimbo rutinite ona wiki imwe DCI ndigwiciria no mahanyuke muno gutwira mundu gutua cira ati mugere rwimbo ruru ri hena maundu ruraririe mataringaine na rurauna mawatho koguo ndirona ino tari mundu urenda guthaka tu na hakiri cia Kenya na kuona Kenya atiriri tono me andu makoretwo makihorwa revolution magakorwo makiuga atiriri let us test waters reke tuone uria bũrũri wĩikarĩte urona tari kwita areitite kuo ndona tari kwita areitite na kuga ati muturira wake uri ugwati-ini ni akoretwo akimakio na family yake ni arahurirwo thimu ati ginya social media kandikirwo ni akugerwo ngero dikuga ati Njogu mundu no kono kuita is a probability ati ni areitite kana gukorwo hena andu fulani marenda gutake advantage na guthima rĩera rĩa bũrũri kana makinya fulani mangioyo gĩbũrũri-inĩ tondu no Kenya na activists ni maingĩhire Njogu kwa andu mariaga na makehumba na magatura o activism wao oika hende makoragwo makiuga horo wa Wanjiku revolution na revolution is here na maũndũ ta macio gwĩciria he andu marecirĩtie ati ma test waters mone kana bũrũri wa Kenya tukinyĩte handu twĩka revolution
but ino ti njira njega DCI ni maraugire aikorwo he mundu wothe enda kwigathiriria na kugia na ritwa ni atie kuthira rũhonge rwa DCI they are very professional na matika maundu oroguo kiundutho and they are not emotive matika maundu tondu wa emotions ya bururi urathie na mbere no nginya makoro na evidence jiganu ya kujita kana gwita mundu uria ungi wothe na to gutie na complaint so far ona waiguru digwiciria ni ara file formal complaint ire digwiciria such a stunt was good na yohoro wigie mawakiri maria merutĩire gukorwo makirugamirira muini uyu angikorwo wa iguru ni akumuthitanga Ahmed Nasir Abdullahi Martha Karua Nelson Havi na Ekuru Aukot. Undu uyu ni muritu muno na andu aya aingire maroya maya aingire ni tondu marateka political angle njogu to warora ta mundu ta Martha Karua ri iyo ni bitika ya Kirinyaga ora mundu ta Nelson Havi no akimenya kuria mumanitie na nginya Ahmed Nasir no akimenya ari wakiri nginya wa Martha Karua koguo eno ha gwicia head maenda go score political goal kunia iguru atiriri bado hawezi na jugi atiriri muona governor ringi ni akoretwo akikusona maundu maingi which sometimes icon enda ko pursue agenda no ne pursue to the end agitherie nditwareka once and for all but sometimes silence is golden na ko ne rakiri guto ko he mundu wana rumo bururi uyu ni mutongoria wa bururi etagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta anetwo ciugo njuru muno na ndatwaraga mundu igoti no kuhuruka akerora andu kauga inyuaria itu mwana gari ni mugukira karatathi ka mugwanja People Daily kiama kia arutani guku bururi-ini KNUT kugerera mwandiki mukaru wake Wilson Sossion riu ni moigite ati arutani 80,000 aria marutirwo thiini wa kiama kiu magitwarwo kiama-ini kingi macokio na ihenya uria kungihotekeka andu aya gwiciria njogu Sossion akoretwo secretary general wa NAT na nikukorwo no mea nikukorwo na NAT na kiama kiu kingi KUPPET na aikorwo mwarimu niwe utuite itua to digwiciria NAT no they are that dictatorial ati no marute arimu kuma NAT mathie KUPPET undu ucio digwiciria no makoma koguo Sossion ri ona weri aikorwo andu ane makuregete ri we itikira na gutiri koigi utuire itikiraga rimu nawe aikorwo ni monete ati kuria mangiteithikira ni KUPPET itikira nao mathie KUPPET gutire muira uhoro-ini wigie ati Mutua ni erirwo ni akugerwo ngero ni mundu ugwitwo Murkomen Aden Duale na deputy president undu uyu Kenya haria tukinyete gwiciria njogu ni tondu wa past experiences tondu Mutua to mundu woka bururi uyu ica ikuhi ni akorwo thurikani no amya nginya government spokesperson ni oi maundu maingi na thiri nyingi cia bururi uyu na njogu ndigwiciria mundu stature ya deputy president mundu agikwira ati ni ngukuhihinya mundu ucio ona we ndungitike undu ucio lightly ni ugwiciria mundu uyu ari atia na ni tondu wa experiences no amenya experience ya to koragwo nacio ndigwo koragwo na political assassination na mundu tamacio maingi nguhopu and I pray that that's not what the deputy president na Murkomen andu acio maminaga ringi maragia uhoro wa kugonga kiuteti no ko ni kugonga kiuteti ringi atiri I will support you Mutua nake ni arabatira gakiro kangi gatari na ringi tondu wake amagavana marathie no arathi tamu yake ya keri ndikwenda kumutetera muno no arathi tamu yake ya keri koguo nake no kone hena meciria enamo na ngakiuga ati ona Mutua rimwe ni batie ku relax na agikorwo ndikuona niki gitumi kinene muno njogu ati mundu toyo Mutua ati no akorwo threat igita mundu deputy president kana mundu ongi o wothe but aikorwo merio ni deputy president na arunake maririe is so unfortunate tondu njogu aikorwo icio ni turatanya ati maretanya gutuika atongoria hau gabere watuika ugakorwo atia ni tubati gukorwo na atongoria me very tolerant njogu tondu aikorwo Mutua ndikuona ekite maundu manene muno gukira aria mahuraga Uhuru makamuruma openly makaria ciugo nditu muno na Uhuru utie mundu aria ati nitakugonga nitakufinya urageraga andu ariai mwariai mwana gari ni mugukoma kana mukire karatathi gakana na Third Way Alliance mutongoria wa kiama giki Ekuru Aukot ru arenda igoti nene rianirire na riuge BBI ni mugaru na gatiba na riboti yo yothe kuregitaniria muteti uyu uria punguza mizigo yake irang'aukire ni aroigire ati guthondekwa kwa timu ya BBI ni kuhuthira mbeca cia muingi na njira iria itagiriire na arakinya mbere ya jaji John Mativo muthenya wa ira. Aukuru Aukot is a
constitutional lawyer, hope ena ground ciake jiganu, but Njogu 9 points agenda ndrona ona ni afati gukorwo anake kiuga ati niki araregana nakio Njogu, because sometimes the country is bigger than individual. Fururi ni munene gukira interest ya mundu fulani, na njuge ona ngeraga Njogu report tondu eja tari wona ni mwene kana mundu ungi o wothe mu Kenya no a petition no arogote signatures million imwe atore IBC amene maya hari nimo maundu maria turenda ku discuss kuko haria BBI ikinyite ndigwiciria he mundu ungihota kurigiriria ruru ni ta rui rwa muiyuro gutire mundu ungirurigiriria na ruhe rwake ugi atiri riu mai maya hari mutigukira haha ko njira ko atiri reke BBI twithie na mbere andu marute mawoni mao na mugi uria buri ukwenda guthie na mbere tondu bilioni 10 Njogu gwiciria ni mbeca iria twaruzaga at least 3 days in a week hindia twa na scams na everything na BBI rokire nigetha tuone kana no tuone kihonia ati bururi uyu witu wa Kenya ni tugukorwo tugithie na mbere na ni tugukorwo na thayu hindi iria kwina githurano hindi gutena githurano ta riu no amenya nginya UK kwana githurano kirari kuo na gutirena a lot of maundu maria mothe bururi urathiega na mbere wa Britain no urathiega tu no urathiega na mbere wega gutirena undu urarugamite tondu wa maundu ma siasa kuguo gwiciria BBI ingiheta guturehera kihonia kia maundu ta macio. That's the best way to go. Na bilioni 10 ni mbeca nyingi no ti nyingi he bururi wa Kenya tondu icio nicio ciugu ati ni cia cia damu imwe na maundu maria mangi I cannot tuthire bilioni 10 gwetha kihonia gia bururi ukoretwo ukiura no githinika miaka 10 Njogu miaka 50 more than 50 years 56 years tugakorwo ati now and then turaikania ugakorwo guti na stability duramenya rucio gake atia I cannot to the bilioni 10 is less than even 0.01% ya budget yake ya budget ya Kenya mwaka umwe Njogu kuguo bilioni 10 ni mbeca nyingi na ni nyingi na ti nyinyi kuguo reke twetikire tu na andu matie kurehe siasa maundu-ini maya no riu siasa no ikuingira ona nji akiendaga kana atekwenda tondu uhoro ria wikirirwo ritu ni ngatheti ya Daily Nation kiama kia Raila riu kirenda Prime Minister wina mahinya. Ngatheti ya The Standard, Raila's big U-turn on Prime Minister's post kana about turn iria arahurire igi gituro gia Prime Minister. Ndeto ino ngatheti ya Daily Nation itamburukitio karatathi ga kana haria aroiga kiama kia ODM muthenya wa ira ni kiratindikiriirie guthondekwo giturwa gia Prime Minister wina mahinya na akorwo ena deputy eri undu uria uratuma gukorwo kwina debate kana ndereti ingi njeru igi BBI. Ngatheti ino ni ratariria ati he maundu maria kiama giki kirenda haria maroiga ati umwe wa deputy prime minister akorwo eri na ukuru utankiritie miaka 45 haria haroneka ati marenda kuguciriria yuthi. Ngatheti ino ni rathie na mbere na gutariria ati riu kiama giki kia ODM kironekana ta kigukorwo gikirehe ndereti ingi tondu wa uria maroigite kana BBI iroigite prime minister utari na mahinya. Hamwe na maundu maria kiama giki kia ODM kirenda ni uhoro wigi prime minister akorwo agithurwo ni bunge na prime minister wina mahinya, deputy eri ona ningi uhoro wigi kugayania mbeca cia bururi ikorwo ikigayanio uhoro-ini wigi audited report ya mbeca iria ikoretwo ikitwo ica ikuhi. Ona ningi IBC officers matigakorwo magithie tamu imwe uhoro-ini wigi ithurano. Ona ningi uhoro wigi procurement officers matigakorwo makiheo contract ya miaka iri, makoragwo makiheo ihinda iraihu. Gucio ni uhoro ukona bitika muno na kuma umuthi guthie na mbere tukuigua ndeto eno muno na njuge one of the things ya BBI yari gukorwo na maundu maria ageria ku address ni winner takes it all. Ni tufati gukorwo tu very careful Njogu tutigakorwo na conflict ati tukona a very powerful president na a very powerful prime minister andu aya makoragwo tari marihuranaga now and then. Ni nguga atiriri everybody ni etikiritie gukorwo na maoni make na ndigwiciria ona andu a ODM ni maragararire rights cia gigatiba kuheana mawoni ma uhoro wa powerful prime minister. No tuge atiriri Njogu prime minister uyu agiuka ri ni atia arikaga na aroka araingirira utetini wa Kenya na njira iriku
na is also a good thing no nitubatie gwiciria atiriri aikoro ndira address kadirarehe a new perspective na BBI report uria irauga to aikoro ndirauga the BBI report iraugire ira suggestaga all the same thing ati prime minister akorwo akiaputwo ni bunge na akorwo akorwo mubunge mahinya maya manene ningi angiheo nitubatie kwirora muno matigakoragwo tutigacoke haria twari njogu ha nusu mukeka nusu mukate ati mundu uyu akauga thirikari yakwa ni nuthu ino ingi ni nuthu koguo is a good thing na economy kana proposal monani atiriri marabak kana idea no marokire nayo ni tondu nigetha maheteithĩrie kuhonia bururi tondu because thina wa bururi uyu munene ukoragwo wi political njogu to tungota kuhonia mathina ma political kinya maundu ma economic na social maundu macio mothe makome catered for koguo guga is a good idea reke tumathikiririe wana tumathikiriria ri akenya tio magakiamua na ni marakiugira na terekira mukonde uhoro wigi ati report ino ya BBI tio yari irekererio tondu angikorwo yarekererio na pomp na kara bomas then oaria ene BBI kabisa oige tutiugite uhoro wigi prime minister utari na mahinya ni ndikwenda kwaria muno uhoro wa mwena wa ODM rekejerie mwena muno uhoro wa mwena uria njui muno uhoro wa president ni mundu ukoragwo very genuine no maundu maria auga na ngoro yake aragie kuma ngoro yake gitina na kuma the word go tondu riu njogu no negucia ni haro maira kwehera mutongoria wa bururi kuma tene mauga ni igwa propaganda cia properagwo BBI rohokire ni tondu President Uhuru Muigai wa Kenyatta nenda gugatuika PM na maundu ta macio mangi wicia ni mbitike gukorwo na nginya president akijuku uhoro ucio ni murakihura no gutire mundu ungithura kuneneha gugatire ndigwiciria hena report ingi hena eno report yareke yare ndiko ati no niwe guka but Kenyans mauga Kenya ri matirigiriirio kuruta mawoni mao na kugatire ni mariboti ne twa mithoma no kuringana ithu wa Kenya ri nitubatie gukona power prime minister to njogu ona mariboti no yothe yauma njogu na ringi tukorwo nginya referendum ri uri ugakone the final say ni mwananchi wa kawaida ndirona ta mundu urajitie gwitikira BBI na koga ni njega acoke igwe about ani no ya Raila Odinga ni ekuona ino BBI ina kasoro ni gukorwo na bitika nikio ndirauga andu a ODM ni mabati gutuhe reasons ciao maugi atiriri power prime minister iguteithia gusolve mathina ma Kenya ABCD tondu a Kenya tumatinde gukorwo atina mundu uguo ceremony kana mundu ainia federal guku Kenya na akikiriagirwo barabara mwenda kumenya atiriri prime minister uyu ri aroka guteithia andu atia koguo ODM na aria othe mara support mulengo ucio mena wira muritu muno o convince mwananchi wa kawaida ati a powerful prime minister ne kuhota ne gukorwo agisolve mathina ma bururi kana the 9 point agenda kana mathina kenda maria ma identifyirwo ni Uhuru na Raila maria maturite magiite bururi koguo mena gibarwo kiritu muno maikare thi merere mwananchi ati prime minister turari uhoro wake turari uhoro wake ni tondu wa ABCD mahota uguo ri no mahitukite kigeranio. Aya tugithikara tathi ga gatatu ngathiti ino ya Daily Nation. President Uhuru Muigai wa Kenyatta muthenya wa ira ni ararigire ati reri ya kuma Nairobi guthie Suswa ni rikitie gukua makiria ma athii 10,000 kuma riria yambiriirie akiaria riria araruguragia uhoro wigi gukuo mirigo kwa Madaraka Express guthie nginya kuria Naivasha Inland Container Depot. President Kenyatta ni araugira ati reri ino ni gukorwo ikirehe maumirira mega muno ma uthii wa nambere gwa kahinda gatanyihire mieri iri kuma riria twambiriirie mugithi wa gukua abiria riu makiria ma andu 10,000 ni makuitwo na kuria andu maugaga ati ni reri itaramenyeka kuria irathie. SGR ni one of the flagship projects ya Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na ngamukomeni tondu uguo njogu ni tondu since independence ni uramenya tutire tuongera nginya inch ona imwe ya reri ya twakita bururi uyu Uhuru ni okire na akigeria ona gutuika kwi mathina kwina mathina magomeire SGR kwa igwa andu amwe makiuga uhoro wa procurement makauga ati thogoro ucio uria twakinaguo ni exalted na maundu ta macio na makauga ati the road to nowhere njogu the future of this country dere Nairobi ni ko decongest Nairobi na gwici andu mararora Naivasha na Suswa makarigwo riu kuu andu mangithia atia no korwo andu marora ta bururi wa Dubai bwana njogu miaka yariho Dubai yari okiwerwo uguo
koguo nie ndirona SGR ino ya Suswa irathi ku open a lot of opportunities kundu gutari congested njogu aiko kwina maruta siwa line station na SSC gwo kundu gukorona kundu kuguteithia atiriri ku ease the pressure ya Nairobi na kundu gukorona another frontier ya economy ya bũrũri wake. Koguo andu matikone atiri aigu kundu kuu ri gutire manyumba makitu gutire na andu matoroga kuu ni andu marenda is a well thought idea ya kudecongest the city ati gutuike to Nairobi tu irakura no tukurie ginya matura maria mangi meje ya Nairobi tondu njogu aikorwo ku tarugu guku kurako inline container depot kuria Naivasha njoguri icio ni creation ya job creations aikorwo kwina andu maikara Nairobi riu nimekuma Nairobi riu mathie magethe mawira na kuo tukadecongest ma cities maitu na tugerie gukuria matura maria mangi tondu gwiciria he kindu Naivasha na tariu ndipo eo itu iralak. So let us embrace these ideas na tutikaugia atiriri ati kundu okuria kwega kungikurio no kuria gutuire gwakitwo na gukuritio ni andu. One day Dubai was a desert gutiri andu maturaga ku. Koguo we can also be able to build another city in that area. Aya karatathi ga gatano ngathĩti ĩno ya Daily Nation irarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ manduku twakorwo twaũgweta. O karatathi gaka ga gatano atuĩria no marathi na mbere na gũtuĩria gĩkuũ kĩa njanji wa igoti rĩa gũcokia ciira riko James Otieno Aggrey Odek ũrĩa mũthenya wa ira kũratuĩka borithi nĩ marakoragwo makĩrũmĩrĩra makinya make ma mũthia. Ona ningĩ gũgatuĩka atĩ CCTV cia nyũmba ĩrĩa araikaraga itirarutaga wĩra gwa kahinda ka kiumia kĩmwe gĩthiru. One is arohuruka kwega kuraga na ucio ndironete ngathĩti-inĩ ngũciara ya Star hena headline marandĩkĩte na ndirarĩ very much friendly koguo ũndũ wa mbere gwenda gũcomment ni ũhoro ũcio nĩ tũbatie kũmenya njogu ona mũndũ ahuruka aikorwo hena maũndũ mũndũ arekũĩrwo ri nĩ tũmenye mũndũ ũcio ri tondũ gũtirĩ ũthuthuria ũrĩkĩte tũmenye mũndũ ũcio na family mũndũ ũcio na ciana na nginya reputation yake njogu to ataru headline iyo irari ho ni irari headline ya kuraga family yake ya ku demoralize ginya ciana ciake na maũndũ ta macio na njugereke ũthuthuria ũgĩthie na mbere na andũ matige speculate. Karatathi ga gatandatũ ona munene wa CID George Kinoti agĩthia na mbere na gũikia neti ciake kũraya nĩgetha ahote kũnyitia aungumania a ciringi birioni 38 kũratuĩka atĩ andũ angĩ makĩria nĩ megũthiĩ na mbere na kũingĩra thĩinĩ wa ungumania ũyũ. Rĩu ũndũ ũyũ ũkĩte thutha wa andũ 11 ona nĩ hamwe na ũrĩa ũrarĩ board members a Rift Valley Waterworks Development Agency marakorirwo makĩhũngwo mahũri mũthenya wa Jumatatũ thĩinĩ wa rũhonge rwa DCI. Rĩu ngathĩti ya Nation nĩ ĩroiga atĩ hĩndĩ ya ũheani wa tenda ĩno bodi ĩno ndiarĩ kana gũtiarĩ bodi ndĩarũgamĩtio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njogu gwĩciria ministry ĩno ministry ya agriculture na ministry ya maĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ mathĩna maingĩ mũno na gwĩciria agĩkorwo he ũndũ one njokagĩre mũgathe Uhuru wa Muigai wa Kenyatta ngatho nĩ tondũ wa to live to his word. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ Naivasha hĩndĩ ĩrĩa twarĩ Naikuru tarĩki nya December 2012 one of the pillars Uhuru augire angĩenda kũririkanwo nakĩo nĩ kĩndũ gĩtagwo uwazi that government thirikari yake nĩ gakorwo na uwazi maũndũ marĩa mothe marĩkĩkaga mega kana moru gũtirĩ ũndũ akagĩria mũingĩ ũmenye na Uhuru akĩrũa na ungumania njogu niwe nĩ thirikari ũrĩa yoparĩtaga thirikari nĩ ĩrĩ hinya ya press information atĩ gũtirĩ information uma na nja no Uhuru nĩ etĩkĩrĩtie atĩ maũndũ marĩa mothe marekĩka thirikari-inĩ yake memega kana moru Kenyans mahote kũmenya. Tarĩu ũhoro wa Bwana Njogu gatĩrĩ agĩkorwo nĩ he maũndũ matathire na mbere wega andũ acio nĩ mabatiĩ gũkinyĩrio ikinya tondũ mabilioni ma mbeca nĩ mbeca nyingĩ mũno mabilioni ma mbeca ciũrĩte nĩ ũndũ wĩ ruo mũno. O hĩndĩ tũrauga atĩrĩrĩ ati 16% ya Kenyans they live below poverty line. Mbeca icio nĩ mbeca nyingĩ mũno ingĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ tondũ ta ndemu ĩrakwo kũrĩa Itarĩ nĩ damu yarĩ projected atĩ nĩ kũhe aikari othe a Nakuru County millions of people maĩ ma kũrĩma ma kũnyua na magwĩka maũndũ marĩa mothe mangĩhota. Rĩu ũngĩkorwo atĩ project ĩyo na vision ĩyo nĩ ĩgũkua nĩ tondũ wa andũ 12 kana mũndũ 10 kana tondũ wa board ĩrarĩ ho o mendaga kũrora kickbacks iria mekuona no ti actualization ya project ĩyo nĩ ũru mũno Bwana Njogu. Koguo DCI hongera sana tũthiĩ na mbere na matigakomere hau nĩ tũkwenda kuona convictions nĩ manyitĩte andũ mũno
nao makirute wira wao wega makorwo na evidence ya kuigana nigetha riu tukinye yo level ya conviction nigetha Akenya makione ino ri it's not a PR game December koretwo makiruta rĩrĩa tukona ati minister mundu wari minister fulani ni ohwo ni tondu wa evidence ya president igoti-ini na igoti-ini rĩa mwana he wathunire kana akiagarara kana akiria mbeca cia muingi gucia hau niho Kenyans makaback DCI. Tukirikia reke turore ngathĩti ya The Standard ũhoro ũrĩa ĩkĩrĩire ũritũ nĩ ũhoro wĩgiĩ U-turn ya mũndũ gwĩtwo Raila Odinga ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩturwa gĩa Prime Minister. Karatathi ga kerĩ ndeto nĩ tũgwĩkĩte na nĩ tũkũrorete tambũrũkĩtio karatathi ga kana no he story karatathi ga gatandatũ harĩa ambunge maramenereirie uge wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta ũhoro wĩgiĩ mũndũ gũkorwo akĩruta wĩra ũngĩ arĩ mũmbunge. Kũringana na Mithika Linturi nĩ aroiga atĩ ndũngĩra wakiri ahinge wĩra wake na ithuĩ ũrĩa tũĩ nĩ atĩ wĩra wa MP nĩ wa mĩaka 5 kana contract ya mĩaka 5. Rĩrĩa watho ũcio gũka nĩ tũkũregana naguo na aracoka arongerera atĩ nĩkĩ gĩgũtũma rĩrĩa Murkomen arũgamagĩrĩra president hĩndĩ ya petition yake ona ningĩ Senator Kithure arũgamagĩrĩra president thĩinĩ wa ICC gũtiarĩ mĩario ĩno ya conflict of interest hĩndĩ ĩyo. Nĩkĩ kĩratũma gũtuĩke kwĩna conflict of interest rĩrĩa Murkomen athiĩ kũrũgamĩrĩra Governor Sonko thĩinĩ wa igoti? I think the president is a master of double speak. One, Njogu mundu angeji evaluate we mwene na one he makinya hena njira akoretwo agithie na ona ti njega gutiri mundu ugiritio gucenjia bwana Njogu na njuga ati aikoro president we nionete ati president nima ana represent ni andu acio amithikararia uhoro wao no ona mandiko ni maugaga only a fool does not change his mind no kirimu tu gitacenjagia meciria makamwiciria wake riria Njogu mundu ikaraga thi na eka self evaluation he maundu ugatire no ni tondu wa no ni ngwenda gucenjia ABCD na njuga atire Njogu undu ona ni ngoretwo ngiaria uhoro waguo hindiria urengo nake ona before the handshake urengo akoragwo ni senator no governor wake accuse ni tondu wa maundu ma corruption kana maundu maria mangi instead ya kurugama kuhana tada go question ma governor macio we ni wari giturwa kia mbere kuma defend ndio uhoro ucio ni ndu yejugite ni conflict of interest na njugi atiriri Uhuru darera abugera me lawyers ati higai ma office manyu forever no ni ihinda riri we wathurwo ni muingi na ni wetikira ri aikoni mugi kwenda gusavuri riu tiga maundu mangi ureka tondu Njogu even judges judge wana appointwo na ateka all of office ndetikiritio gukorwo ati ni arenda go defend mundu ungi eta wakiri wake kuguo aikogwo niguo guthiaga na mbere nginya kwi awa judges ri ona ambunge ni metikire ambunge tu ni metikire these lawyers wathurwo ni muingi abo suspend profession yaku wabe utungatire muingi ni tondu wa kwavurikiritwo conflict of interest tondu expectaga ati tuta abunge amuruko mena na yage amutura Kilonzo ni megukorwo makirora uria evidence ira adduce igoti-ini ni athitangi a Sonko na makorwo makirora ta senate tondu acio ni riu muingi na acio ni maitho ma muingi wa Kenya no gugikorwo ati Njogu maitho macio ma muingi wa Kenya ri ni marenda ko defend uri ora accuse uri hau hena double standard na gutiri hindi Kenya tukona justice. Yes ngona ni twarora maundu maya na njira ndikiru na twatwarithio wega pio ni mundu gwitwa IG Ngugi. Shugo ciaku ukirikia ukiendagira andu Christmas? One bwana Njogu ni ngwenda gucokeria family yothe ya Media Max ngatho na management oro hamwe nawe mwene ni tondu wa kanya karia mutuheaga especially mbeu njithi guka kwaria na muingi na kuruta mawoni maitu tutari intimidated ona rimwe tukaria maundu mataringene mo na murugamo wa Media Max na mugatuitikiria koguo Media Max ngwenda kuga ati no one of the stations ikoretwo igukuri heo not only on this show but nginya show iringi mukoretwo mugika na ndimere undu ucio ni very much important na inspiring na mwende na mbere uguo na kuri Akenya othe family itu my baba my brothers na my sisters aratako othe kuri amuri
ndamwendithiria Christmas njega na mwaka mweru wa kirathimo tugikaa kuonana ringi ngia turia mumenyereire twende gukorwo twi good citizens na twende gu support mutongoria tu wa bururi tondu na mandiko muga mutongoria wa bururi kana bururi ungigacira ona inyuĩ nĩ mwagacira na Barack Obama akiuga it is foolish kuwish ati bururi wa kana mutongoria waku nĩ ekũgwa tondu agwo nawe nĩ wagwo na bururi waku nĩ wagwa so Ngai mũrathime matereba maitũ Ngai na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ tuthie kahora na o Kenyans Ngai mũrathime na Ngai aromũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ndakana mumio na gĩa kwĩhumba Ngai mũrathime mũno. Thank you. Asante sana. Asante. Nĩ ngatho. Ngerekiriria andu reke ngutariria ati Zero Hero Properties Limited ni kambuni itongoretie hari wendia wa migunda na nitambulikanite ni undu wa wigiririki wao hari wira uyu wa kuhe andu wikaro. Ihinda riri ni maragwitira open day na igongona ria Thanksgiving mweri 21 ni muthenya wa Saturday no Jumamothi no yukite makiruguria project yao njeru neo Baraka Gardens Phase 10 ĩrĩa ĩ barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass ĩrĩa ĩrekĩrwo rami na nĩ ndagĩka nini kuma Matu town. Broti nĩ 50 by 100 na mena Christmas offer na mũthenya ũyũ wa open day broti ĩkendio na thogora wa ciringi tathikĩrĩria 150 na gũthiĩ ndũkarĩhio kĩndũ nĩgetha ũmbuke gĩtĩ hũra namba ĩno 0720 70 70 80 0720 70 70 80 kana 0720 70 70 73 0720 70 70 73 nigetha ukorwo ukihe family yaku kiheo kinene muno gia Christmas kiheo kia broti ndukariganirwo ni open day kuruguria project njeru Baraka Gardens Phase 10 ĩrĩa ĩ barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass na barabara ĩno nĩ ĩrekĩrwo rami na nĩ ndagĩka nini kuma tauni ya Matu. Ngũcokerere namba nĩgetha ũgathiĩ kuona broti ici 0720 70 70 80 0720 70 70 80 kana 0720 70 70 73 buka gĩtĩ gĩaku thiĩ wone broti ici. El Clasico.